Thutha wa uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua guteterithia kuhe muingi wa kirima mwerekera wa kiuteti mbere ya githurano kia mwaka wa 2027, atongoria manyitaga mbaru thirikari ni manyururitie mĩario ya Gachagua makiuga ndari na uhoti wa gutua matua ta mau. Atongoria acio marauga mena kula milioni 7 mundu ni arute wira ruriri ti mundu na mundu umwe tiwe ruriri rwitu rwa Gikuyu rutiumaga mundu thutha ruriri rwa Gikuyu rumaga maendeleo thutha andu mamenye uguo na atongoria aya membere itu tondu ndirona ta mararigwo ni uhoro uyu ri ni mekwendo ma understand Mugikuyu ndaumaga mundu thutha Mugikuyu aumaga maendeleo thutha haria ararutirwo wira kio ngwenda kuria mundu atongoria aria mareciria ati ni Gikuyu makera kure kamera avana kahinda gaka ona ithwe nyongi ni igimarite ona ithu tugutwira matua maitu na gutire mundu tukuma thutha ta gitumumu. Makiaria thutha wa kuruguria waki wa nyumba ya kurira thukuru-ini wa kuinuka wa Tumutumu gicigo bunge-ini kia Mathira, bunge ri kwa mumbi wa Mathira Muruna wa Dia George Kariuki hamwe na Senator Wahome wa Matiga merite Gachagua uteti wa gucoshera muingi ni uhitukitwo ni mahinda na aikari magatua matua kuringana na wira uria ugakorwo urutitwo. 27 o mundu ni akarugama mundu akauga nie ndekire ona ndatindikire kina no ciaca cia kwandu kauma mundu thutha gitaro gia gatagati ndikuona mundu akiuma thutha gutire mundu goka kuga guku wira ndukarutwo tuthi na mbere na kuruta wira na ngikorwo kwendia ruriri ni kuruta wira ucio ri o makira bara gwikira thitima guthi na mbere na basi na kwendia ruriri cia ni muonete riu siasa cia barabara ni nyihite kuri andu marokiraga o muthenya makwaria horo wa barabara iria itarathie na mbere no umuthi gutire mundu arahuthira barabara kwaria horo wa siasa kuhura siasa ciake tondu president anyitarire na cabinet secretary na ithu twi bunge ni twikirite mbeca njega kuhitukira securitization ya mbeca cia fuel levy na barabara citu igahota guthie na mbere. Oho ni makumithitie Gachagua ni kuria muingi kugiriria atongoria aria manyitaga thirikari mbaru riria meyumiria magongona-ini ma muingi. Atuashua ati o matire ari akuga ati kana kwiro kana gwatho ati matigokage micemanio ya atongoria ana makiri mandu marjira thie na mbere na kuruta wira niyo makauga matikerwo ni mundu utie mundu riu ukinyetie kiro gya kwira andu riu ni mareona na maitho na tikiama ni wira uria mundu ekuruta. Makiria maugo ni mahoete mutongoria wa tene Uhuru wa Kenyatta withema na mĩario ingimenithania muingi na kumuria anyitanire na thirikari ya ihinda riri kunyitithania bururi. O mundu wothe ari mutongoria reke mĩario ria arakorwo akiaria igakorwo na mĩario ya uigiririku muno makiria ya kunyitithania bururi ya gwaka bururi ya kurehe maendeleo tari ya guchugira ngwe. Ribotera Kameme TV kuma Mathira kaunti ya Nyeri, njitagwo Edwin Mbugua.